Timu inyanya kuma mwena wa Kihingo, Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ciambĩrĩirie ligi ya mũbira wa magũrũ ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Kũringana nao, ũyũ nĩ mweke mwega wa kũnyitithania anake othe mwena ũyũ na kũrehe ũrũmwe, kuona gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa iria cigũmagĩrwo nĩ nditimũrano na mbara cia kĩndũrĩrĩ. Nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ tondu anake aitũ nĩ tũrathiĩ tukona rimwe na rimwe nĩ marathi mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũnyui mũingĩ mũno wa njohi na gũkorwo matarĩ busy, tuge ũguo. Rĩu twamarehera tournament mathakathake mũbira haha, tukahota gũcokanĩrĩria nao handũ harĩa he wĩra ũngĩ twĩrutaga twoima haha, tondu tarĩu gũkũ twĩna ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ na kũrĩa kũngĩ guothe tũgũthiĩ. Rĩu twacemania haha mũbira-inĩ tukarĩria ũhoro wa mĩtĩ itũ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, ũrĩa tũkũmĩramata nĩguo tũkĩmĩhande tũcokererie marĩa matũrigicĩirie. Jack wa Icos rungu rwa gĩkundi kĩa Icos Foundation nĩo mambĩrĩirie mbĩtĩka ici na muoroto wa gũcenjia muonere wa maũndũ wa anake kuma mwena ũyũ, akiuga mbĩtĩka ici cirĩthakagwo oro mwaka. Ũmũthĩ kiuma kĩambĩrĩria kũmahe tournament officially. Timu icio nĩ timu mũgwanja iria ciĩho ũmũthĩ na nĩ igũkorwo cigĩthaka kwa kahinda ka mĩeri ta mĩeri 2 nginya mĩeri 2 na wiki ĩmwe, kũringana na hihi rĩrĩa nĩ gĩthiaga rĩgakorwo rĩtarĩ gwakaigua mũbira wa postpone. Koguo rĩhetwo at least 2.5 months. Na tũkĩmĩheana nĩ twaheana gĩkombe gĩta kĩndũ gĩa kũmaiyũkia, yani kwa motivate. Timu ici ningĩ nĩ ciamũkĩrĩte matonyo ma mathako harĩa nĩ hamwe na iratũ na uniform, gũkũ magĩcokia ngatho na kwĩranĩra kũhũthĩra mbĩtĩka ici kũnyitana na gwĩkũria. Kĩoneki gitũ mũico mũbira no wa gũtũcokanĩrĩria na kũmaigaga busy. Rengo itũ nene nĩ tũmarute na harĩa maratinda harĩa mũndũ egũthiĩ tondu na ũndũ ũngĩ wagu. Niĩ nĩ ngũria aikaria gũkũ Defo tondũ nĩ tũkire mbeũ njĩthĩ ĩtigane na drugs kana ndawa cia kũrebia kana njohi, nĩkĩo tũramarehe hamwe nĩguo andũ manyitane nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga peace, love and unity. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ nĩ ahotete gũsponsor ciana 152. Koguo hau nĩho tũrenda mũno tondũ ciana ciathoma mũtũrĩre witũ naguo nĩ wenderea wega. Anyiti itemi kuma mĩena ĩtiganĩte na arĩa maraumagarĩtie Icos Foundation nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩrũngĩrĩria mĩtugo na nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Na nĩ akoretwo na wendi wa andũ akoo mũno na nĩ endete gũteithia itũra rĩakwa rĩrĩ rĩa Kihingo. Rĩu aranjĩta na ndĩramũkĩra rĩtana rĩake rĩa kũnyitĩrĩra itũra rĩa kwao, o ta ũrĩa naniĩ ngũmwĩta tũthiĩ mwena wa gwitũ tũkanyitĩrĩra itũra rĩa gwitũ. Gwitũ nĩ itũra rĩa Olkalau thĩinĩ wa Nyandarua County. Niĩ ndehetwo gũkũ nĩ kĩroto kĩa bwana Jack wa Icos, tondu nĩ mũndũ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ na agakorwo kĩroto gĩake na kĩroto gĩakwa no itwarane, na nĩkĩo njũkĩte gũkũ ngauga ndĩmũnyitĩrĩre ona akorwo ti gwitũ tondu ũyũ nĩ bũrũri witũ, na no nyende maũndũ maya marekwo gũkũ mega, maũndũ marĩa ingĩthoma gũkũ kũringana na maũndũ marĩa areka, ona thiĩ ngerie kũmarutithia wĩra ona gwitũ tondu nĩnjũĩ no marute wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.